Utari wa andu guku bururi-ini uria utanyitwo gutabanio tariki 24 na 25 mweri wa 8 mwaka uyu urabatara ataramu 2,700 a mitambo no kinyaniria, arugamiriri 27,000 a riboti cia utari na karani 100,000 ria 35 a gutarana. Ona gutuika thirikari ni yaniriira mawira maya niguo kuguciriria aria makinyanirie ikiro, mutaratara uria uhuthikite thutha ucio wikuhitwo nduri na waragania gukirekana kuri macibu moithitie wira arata ao matura-ini na guikia nja abatari angi aria makinyanirie ikiro cia kwandikwo wira uyu, ta uria mumbunge wa Mathira Rigathi Gachagua aratariria. Ni ucio urauma haha ugathie kinya gicagi tumaundu tu twa gicagi na andu nimarakiona na andu makaigua uru muno ati no guthie gutuike ati andu a muci umwe airitu anyu no umwe na mwanake wa muci ucio ati nioma mekwo shortlisting nioma kwandikwo na kwina anake aingi na airitu mekwo matari wira, koguo kaundu kau ni gakwenda kurorwo na gakwenda kurorwo na njira ya haraka. Ihinda-ini o riu gugatuika ati mawira maya mahetwo andu mari mishara-ini ingi na gutigirira mbeu njithi aria mari na githomo no matire wira. Ni mahitia manene kawira ta kau konekana tigathi ko nyingi ni thiku 10-15 koyo kanengerwo ningi mundu ria wina mushara mweri 30 ongererwo mushara-ini na kwina anake na iritu athomu mena maundu maria mothe marendekana makurugamirira uhoro ucio na gutwarithia na njira iria yagirire. Ciana cia guku ciandikwo mawira cigatarana ricio ati wandu aitu selection tungiuga anake itu maheo mawira tondu ni makuri ciana irathoma na itikoragwo ina mwihoko ucio wa kuona bithi, mwana ucio aruta wira ni ekuhota nginya kwi support aendihire bithi. Mihang'o ya kuoya karani ya gutara andu ni hindi iratirihwo niguo mathomo ma kumaruta uria makaruta wira uyu mambiririe. Mwaka uyu utari wa andu ugwikwo kuhuthira mashini mugaru na miaka ya hau kabere riria atari mahuthagira karamu na karatathi kuihuria riboti cia utari. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.